Kuringana na muingi wa mwena uyu maugite waki wa barabara icio ukoragwo uri uguni munene kuona ni uhuthagia miumiriria ya magetha ma migunda yao na oho igacangira hanene hari gukura kwa matura. Mwena-ini wake mubunge wa Gatanga wakiri Edward Muriu augite nyingi cia barabara ici ciarugamite kumana na kugayukana kwa kiuteti thirikari-ini iria yariho, haha akiuga riu thirikari ni yambiriirie kuhingia ciiraniro ciayo kuri muingi. Na otoria mui barabara nyingi ni cirari ciarugamite makiria hindi iria mbere ya campaign nyambe njokerie ngatho President witu Dr. William Samoei Ruto to ni atwirire gutire barabara ya Gatanga, gutire barabara ya Murang'a na gutire barabara ya Kirima yothe yambiriirio itekurika. Mwena-ini wake mwene kandarathi wa barabara eno akihoya thirikari kurutithania wira na ene kandarathi kuma guku bururi-ini. Mawira maya turaruta kuma kilomita 50 kana kilomita 100 ni tuheo twi African local contractors. O contractor ni atinirio kilomita ciake 20 uria ungi kilomita ciake 20 na tondu hatiri uria enda gucindwo ni uria ungiri wira ni ukuruteka no thire nigetha mbeca ici gakora igicoka thiini wa matura maitu. Oho mubunge wa Gatanga ni erire muingi ati thirikari ni yarire mubango mwega wa gutigirira bara nyingi gicigo-ini giki ni ciakwo. Njugo na barabara ici ciothe citu cia kindu gitagwo cia maram kamiti ni thondeke ya gucirora na turai na engineer witu uria wa barabara kugitu Murang'a witagwo engineer wa Njohi na barabara icio okirira tari coho ni tuguthaka barabara icio ciothe. Kuma Mukurwe guthie gwa Kimemu gathiro-ini yothe ni yahinguka ni turakena tondu tumite kundu kunene muno kwanoka ngari igoka igakwamira na guku ikuite mirigo igakinya ni gutindikwo okorwo ni ta makorofia macio riu uhoro wa makorofia ona mumiriria ni muhuthu muno gitumi ni ati barabara irathie thutha wa kahinda kanini wira ni urahutha na turakena tukacokia ngatho tukaiga matura maitu ni mahinguku. Iribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.